Sarume no wera aceirie. Sege. Nareke ngũrie hanini haha mamu wanyu gũkorwo nĩ mĩkora Sarume akaruta 200,000 nĩguo alo ya nduthi maugire atĩrĩrĩ tondũ mamwethete makamwaga makiuga tũtarĩ to mbeca citũ 200,000 rĩ ũhiki ũcio ndũgwĩkwo nao nĩo mamuohithĩtie auma gĩathira amuma njera ndamarĩhire mbeca ciao makĩoya hiki ndũgwĩkwo na makiuga nĩ megũka mũciĩ magĩre mbeca ciao menda gũka rũracio makiuga rũracio matiamenyire nĩ rwarũgeria rĩ makiuga megũka ũhiki ũhiki ũcio ndũkũhanĩka wĩ matangi Sarume agĩcoka mondo akĩrĩha kĩama kĩu kĩa nduthi ngiri icio 250 nĩguo ũhiki ũcio ũthiĩ na mbere tumande tũratũruta ngoma mande tumande nginya barabara ya hau rĩ andũ makĩhinga barabara andũ matiagera hau barabara nĩ gwĩtigĩra tokaiguaga yes bona mande yes bona Tuesday yes bona mugaga atĩa tacokera ũrĩa mugaga atĩa mugaga tondũ igũrũ gari gothe rikithia na mbere gwĩki zero arabu niki muoka rĩ mwe mwari akuira hakiri ni ndio ndo akĩgui kwani nikio itahikanĩtio na thaa ici tondũ ndarigwo tumia kama kwa mahana atia sege waitĩrĩrio maguta ndukahikania tũra hau andũ makĩgĩa ũgĩ kandũ matũraga handũ hamwe atumia nĩ akĩgu ya thiothe sege ngũrie ũgĩitĩrĩrio maguta maya rĩ no agũitĩrĩrie na weragwo nĩ ngoma irĩkũ wĩna cio tondũ ngĩitĩrĩrio maguta ũguo tekwĩrwo ngoma ciaku no sasa yake wa mũitĩrĩirie ndabangirwo gĩtama mathikĩria ndabangirwo gĩtama na gatuĩka ndĩna ngoma na ndiũĩ niĩ kũhoetwo rĩ ndarumwo tondũ mũndũ arumagwo nĩ DCI ndarumwo ndatwara harĩa mbere na ndikwĩharĩirie ngĩra atumia mathiũrũrũkĩria cindwe ũgĩitĩrĩrio maguta yathia wathikĩria ara maikagia ngudi ũguo nona ngudi nona mafansi makĩrĩa nona mafansi matimu ĩno ya mũbira ĩtagwo atĩa ĩno ya kĩrĩa ya kũgarwo ĩtagwo atĩa timu ĩno ya Njaruo ĩtagwo atĩa timu ĩno ĩtagwo atĩa ĩno ya Njaruo ya mũbira ĩtagwo atĩa Gor Mahia nona mafansi ma Gor Mahia mekaga niĩ ndonire andũ mathiũrũrũka ũrĩmwe atumia ta twendi Shendo na ndiye awe yani kirani na mbere gĩitĩria maguta mũtwe na ndiye nginya maĩ ma gwĩthamba na ndiye nginya cati ya kwĩgiria ndoire ndainokire ndathire mũciĩ hana ngai tagwĩta ithabu-inĩ ya madani werirwo nĩkĩ kĩrakũgia tondũ magĩgũcokeria makuya nĩ ngoma irĩkũ tondũ muga ngoma cia ng'ania ndega ndũkuona ngoma ici kari cirakũgia cio itĩrĩ ngoma irĩkũ niĩ ndiarĩ na ngoma niĩ kũu ndiacokire rĩngĩ ndacokire no ndoka ũguo rĩngĩ no ndathirũkĩrio nĩ atumia atatũ wendi njambangie magarũria maya nĩkĩ mareka no ndatamanda gũthĩnja ndiamenya nĩkĩ marenda gwĩka no ndathirũkĩrio nĩ atumia aingĩ mũno na makĩanjia kũndũ tone sasa mukeze aja yuri kopa no ndirario na atia ni ndiraria tari guturarigwo na twakirigwo no na mundu waretie andu mangeyumiria kwaria ciake imagine no make muno andu mangeyumiria andu ya ni majari ndiraria yanyu mutirona kari Shakahora ya ni Shakahora kafajaria bali Shakahora ina miki ni mamuoni kama ni Shakahora tulikuwa tunaelekea na leo ule ni wasokire kanitha leo tu umesema tulikuwa na ndio maana sasa tunaongea tulikuwa after guitĩrio maguta Chege ni wasokire kanitha nie ndonani ngugata ni gucoka ndateria sasa ndaiye we mutheru ndume na ngoma we mutheru ndaikara harĩa thutha rĩu ũguo ndona kwanjia kwoywo rĩ gacomoka wa thimũ ngora akaumanja arafu rĩ thikĩrie ndĩmwĩre ngĩre ndĩmwĩre harĩa ndahĩtĩirie thikĩrie marĩu thikĩrie ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ thikĩrie ndathiĩ rĩ ngĩrwo nĩ kũhundumĩrwo arabu tondũ mũcirika ũmwe ũcio mahundumaga rĩ makĩanjia kũnjĩkĩra ciugo kanua kandarĩ ũcio nĩ mũkoma ndigona kwaria mbũngire twarie twĩre Chege leo we are talking it nona wakora urarega kwaria wakora ni twerwo rĩu ona tweterire tutikwenda guchambua kĩrĩa gĩtarĩ ho turachambua kĩrĩa kĩho ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hatumia makoma nani ũtukũ roko nĩte ndaigua no akwĩrire Chege aya mũthenya ũrĩa atĩrĩrĩ hudumĩra thone kũrĩa gũthiĩ nĩkĩo maugaga harĩa mbũthie na kwaja hĩndĩ ndamba ĩtagwo kiroko ngĩmenya mamenya nĩ uguo gwĩkite kiroko ngũrie yo nĩ ngwĩtĩkia nĩ ama ngũrire gĩte kiroko na ndikũmenya nĩ ĩrĩkũ
Kiambaka ngori ngiuga mamenya nĩ ngori nĩ rĩkũ njĩkĩte kĩroko nĩ ngũmetĩkia ndathi harĩa ngaje othakĩnjira kũnjira atĩ nĩ arona atumia tũrakomete na ũtukũ hwaĩ atĩ atumia acio nĩkĩ tũreranaga nao ndari ũkana yakũgetia ũkanaria magaia ngaia kana nĩ mũthuri wake nyacirika hau makoragwo hau irima-inĩ rĩu na hau rĩ mũcirika ũcio tondũ nĩ ndĩ mũtumia ndĩ brother ya pastor rĩ akiuga ũguo na ngĩtwara harĩa mbere ngĩanji kũhoerwo andũ matiga gũkoma nani ũtukũ rĩu ngĩrigwo atĩ what the heck is this kana ngĩigua atĩ kana andũ makoma nani no makahinga tondũ kũringana na mũtumia aragia arĩa auga ndĩ sure he andũ marakomete nani irotu atĩ ndakomana atĩ atumia nĩ marakomana nani ũtukũ akandĩra spiritual whatever maũndũ nĩ maingĩ tũngĩaria Mugembe maũndũ nĩ maingĩ tũngĩaria haha kandũ mũtũraga Shakahora kandũ mũtũraga Shakahora na mũtimenyaga Seke ino ti Shakahora nĩ drama ya mũtũre Kamiriani athiĩ mwe wehũragwo ngina makobi Ciro maũndũ marĩa onete rĩ ndakaiguagĩra tha ndona andĩka Ciro ndona andĩka Ciro nona iroto arĩa nona iroto ikwĩrĩre gwa Pastor Robe iroto gũkua destiny destroyed ni no ndare iroto no ndare andũ ta 30 arĩa ũyũ okire ekĩndwo akĩhara ũyũ taruzo ciarĩ ndĩrĩa mũico thaci na depression ndathia nginya kanitha egwa Kenya gũbatha na depression era depression nĩ nĩbire nginya akoragwo mũrango-inĩ thaci na gĩrĩo nĩ depression egwa ndathia kanitha rĩu niki nĩ ũngĩingĩra mũndũ ndekaga ũrĩa mũndũ aharaga ũngĩkora bengi mũndũ akora bengi yake na nĩ ũraruta wĩra mũndũ akora bengi yake ĩtarĩ kĩndũ arabu rĩ ndĩmwĩre rĩ thikĩrĩ ndĩmwĩre mutumia ũyũ nĩ mũkũrũ athiĩte semina mĩaka 10 nĩ wararuta Salome iratũ mathiĩ okaruta Salome iratũ no thikĩrĩria arabu kana ga Salome ya kanini getagwo Ima Ibujarie marĩ atĩ nginya ko nĩ karotagĩra andũ kũrĩa kanitha na nĩ kana ka mĩaka 3 ga kanini ka mĩaka 3 atĩ nĩ kamũnabii na nĩ koroka acirika magokaga kama nabiĩra we ahunjia mũtaũkĩtwo twereceni iyo atĩ kai ebu Miriani arĩkire Miriani akonfirm Miriani we ngai nĩkĩ network akiniliona na bebaga handbag na anapaguza sweat na mimi ndona ukiuga atĩ nĩ ũĩkĩrĩa mũreke njehe gĩtĩ gĩkĩ Miriani abuja bedero soda ni maũndũ mwe marandĩa mũtwe kwa nja ndaririkana ndaitĩria maguta maingĩ muraigua Ramona unasikia 3 years old kama wewe ni mshirika hapo utume request nataka kusikia the story tutigochambua kĩndũ tamenya Miriani kawakĩgũa Miriani we need you up here request ona tondũ Sege no awonetio inya Frozino Sege ona tondũ ũrabaiti nĩwe nĩ wambĩte kuonio kaka Monica no twetereire mũirĩtu ũcio nake soda passion baridi kama wewe ni mshirika mũirĩtu atwĩtĩra ndiramũhũrĩra irarĩra na ndireka ũrĩa mutigire message Tycoon young Tycoon aiga mimi Kahiga nilikuwa vice chairman wa KCK Naivasha Gituru Paris na alifukuzwa kwa nini ona hena utume mundu ina witness ni jeni tape chance kaidire mundu arenda kwambata mundu no ngwe ambate sawa Kenya batie riri kamuje Sege asoke kitwabatio tuigwe ni ke araiga kana ipada yes Tycoon tuma request nani atakupea kiti Monica tuma request ndio na ugeretwa JM Nancy woka kwa microphone haraka tuthiete na mbere
GM2 Gicoro, good morning. Hello, Mariaga. Mariaga muno Nancy. Nancy niwe tukuliwe. Are you a victim? GM2 Gicoro. Nĩ victim wa Salome no ndĩ victim wa kũndũ kũngĩ. Aya. Nancy abiholere hau nĩtũgũkũhe microphone abia mute. Nĩikare hau. GM2. Are you a victim of this sagas and sakahoras? Cio nginya ena inegene. Mũikũrũkie. Twethere ũcio yang kĩ yang. Na Miriam. Yang something. Ukikuja hapa una mute na usikuja na kelele. Kaidire. Na mutapu ando itu. Hii ni kama sakahora sasa. Kama wewe ni victim, hebu panda hapa juu. You need to hear the side story. Ndaigua ciro Ramono yo cio yang. Miriam ndaigua tukirwo ni sege atiriri niki ukigwa. Ati kamwana ka uria ka miaka 3 ati ni karathagira ni koyagira andu raini. Asa, gutiari uguo. No rĩrĩ. Eke njuge, it's not like that. No, nĩ akoragwo na ũngoma wake tondũ kĩhĩ kĩu nĩ kĩngĩakomire atĩ kĩmwĩre atĩ nĩ kĩarota ũndũ na athikĩrĩrie. Na ũrĩa gĩkuga, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Mũrega. Tulega muno Miriam kitabu tuguta yang tycoon yang tycoon thie na mbere. Mundu uretwo Kahiga ri. Muthuri wa Salome matiganire. Na ndionire to video ndaigo gutheka to niratigire enjera. Enjera niki? Ni hakwa story yakwa muco ndatigire ni anyito ni gukoni andu mbia kiria kinangobu. Akimahenia ati ni aramethera passport cia guthie maju. Na niĩ Kahiga ti atĩ nĩ mũndũ itoĩ, ũcio nĩ arĩ nginya family friend ti atĩ nĩ mũndũ itoĩ. Tondũ niĩ nginya ndamwĩta Kahiga. Twathiaga nake atanaingĩra kanitha icio ciake athiaga ACK. Kaũndũ arĩ kanitha ciake? Ũcio tũrathama kanitha. Ndaiguĩte nĩ ahingũrĩte nginya kanitha na kũrĩa Ndũnyũ Njerũ Kinangop. Agĩkonia andũ makĩmũingatania kanitha kĩhingo. Ũcio rĩu mũndũ nĩ ndamakire kuona nĩ areki tondũ nĩ ndatigire nĩ anyitwo tondũ nĩ ahingũrĩte nginya gatukati gacaiba handũ hetagwo Mũrũngarũ Kinangop. Hau nĩho akonagĩra andũ mbia atĩ nĩ akũmatwara maju. Na niĩ nĩ mũndũ njũĩ personally kuma ndĩ kamwana kanini ti atĩ ndamuona thaa ici. Koguo nĩ mũkora biũ. Nĩ mũkora andũ arĩa maumĩte Naivasha tondũ kũu nĩkuo njiarĩirwo no rĩu thaa ici ndĩ Nairobi rĩ. Athiaga kanitha ya ACK Gĩturo Parish. Na aingatirwo no mĩtugo ĩyo ya gũkonia andũ na ũhoro wa hiki. Niĩ nĩ mũndũ njũĩ personally ti atĩ nĩ ndamwona. Koguo we ũĩ enjera we ndũĩ kana egũkũ ground-inĩ. Nĩ ndĩronire video cio hiki ndari gũtaumire njera. Ndĩrerwo aumire atĩ 2 months ago before hiki. Aya. Ndoka Jesu. Nĩ mũraigua maũndũ Ngai wa igũrũ. Niĩ ndĩmũĩ enjera nginya nĩndandĩkĩire post-inĩ ya Pastor Salome rĩ. Ndĩrakomentire ndĩrorie ko nĩ waritoka njera. Tondũ nĩ ndĩmũĩ enjera rĩu nĩguo ndĩracokia ndĩrarĩrio ndĩrerwo aumire 2 months before the wedding. Mieri ĩrĩ akauma nago kana geko hiki na karacĩria na. Ũcio rĩu niĩ ndĩmũĩ personally nĩ mũndũ ona ũngĩmwĩra niĩ ndĩmũĩ personally ona Salome nĩ mũhiũ. Salome yana mwaki. Rĩrĩa atanarĩkia rĩ. Ira Salome rĩ. Ndĩmũtarĩrie rĩ thikĩrĩria ndeke ĩmwe nĩ gũthiĩ na mbere tycoon. Hĩndĩ ĩyo anyitirwo na kĩrekio agĩũka kĩia ndũkũrũirwo akĩnyitwo rĩngĩ. Agĩtwarwo Thika prison akĩohwo mĩaka 3 athiĩ rĩ mũrata wakwa wĩtagwo Segetani rĩ arĩ mũnene wa njera ya Thika rĩ akĩmũikia department ya irio rĩu akiuma njera arĩ mũhũndu mũno nĩguo Elia Salome arumĩte UK
na negocoka UK mweri wa 28 makomeka hiki o boki athie UK na Salome arare njera atire UK ucio ni mukora na ira Salome arare live na account ndiu kana ni amwiretu wake na ndagerie kumwira arani broko ladies ni moigura muhenagio ni andu aya arare ucio anoretio ni boss ya njera. Can you hear that, ladies? You have evidence. Mimi naweza shuka Purity apande. Naweza shuka Purity apande. Tuliko na hiyo chat. Anaweza sema share yake. Yo. Horera ndugathire ke ngikurukie tata. Tata itwe haha na ndangiraga uikorukio. Aikoruke. Oyo retwa Purity mpandishe. Ramona twethere Purity. He, koguo ni mukora. Purity njuguna. Request kwa Purity. Mukora naona andu ana Ivasha ri wona andu ana Ivasha ta morie horo mundu wothe uthiaga ACK ya na Ivasha ta morie kana ni kahiga wigue ndukauge ni ndeto ndari cia maheni aiko he mundu umite guku na Ivasha aiko he mundu umite na Ivasha na aria bado mumite Kinangop handu hetwa Murungaru na igite Saiba hakuhi na handu haria Mukisako ekoragwo 2 months ni mo demo very personally dikana andu ni manyitithania koguo Salome arathi ari na magaidi okorwo no ucio ni gaidi ona ndurabatara gutindokirwo nyitithania raini 2 months mukinyetie ku story cia kurutwo ngoma 2 months no 2 months ugakorwo semanitie reke tuthie Tycoon reke tuigue Purity Tycoon mwanake Purity good morning from Jamaica, how are you? I'm good Witagwo Purity ni ri itore wase mimi naitwa Purity naitwa Purity no isege najua Paul no ari Gikuyu no ajaria Gikuyu no ti wega muno aria Gikuyu tondu nikio kiegega ndugekore na haha rugongo riu ri tatwire no Pastor Salome Joy Pastor Salome sasa mimi kuongea Kikuyu ni ngumu sana, acha niongee Kiswahili. Changanya usiongee Kiswahili yote, Kikuyu na Kiswahili. Boxing no wewe ni Miriam, unajua Miriam? Najua Miriam. Na Sege. Twathomaga nake kanitha wa Salome kuria Ruiru. We youth kana we satisfied? De youth. Ni na bere Ure twaingirire kanitha yo 2018 igithie guthira. Nie 2019 Salome akiambia kuga ati nini ndirahinga kirathimo kia my dad. Ati leo my dad by the way ni ahikire mutumia ungi matire na my mom leo ati mutumia ucio ni nienda ndahingaga kirathimo kia mutumia ucio ndaregaga ati kihiko kia my dad na mutumia ucio ati ndare kwa ati okay ati mimi ni wa devil worshiper. Leo ake to hede mwe tugitwo ofisini hiyo yake mwenao twena dena my dad na mutumia ucio akira my dad ate dare na ate dafataire kuweka ate gutebia na kudehera thukuru ndakadehera thukuru ndigathie thukuru I mean God. Ati asipoteze pesa yake hivyo na kunilipia shule where else ati nini ndirahinga kirathimo yake nini ati my mom ni wa kwa Ngoma ati riu arahuthira nie tondu my mom ndari Kenya ati riu arahuthira nie tondu nie ndi hamwe na my dad nigetha hinge kirathimo yake nigetha ati ndimunyararie hivyo azini ifanye asafi jua liachana. Queen si hizi ni ngoma zetu. Nie diathomire 2019 mwaka mzima diathomire form 3.
no akuhitithania micie nona nginya ni atoma mwana ndagathome zingine hata ni serious. Guys, stop. Salome aigira family no yoka kanitha 2018 na moka through muthuri umwe wa kanitha. Muthuri umwe wa kanitha niwe moyaine na baba wa Purity ni yoka kanitha. Ni maje guthoma kanitha 2018. No we muthuri uyu ari ena ciana ithano na mutumia uria wa mbere. Riu mamu wa Purity akoragwo girl. Koguo mamu wa Purity girl ni moyanite na mutumia uyu wa keri. Nona mutumia wa keri niwe wi kanitha bado guku turagithoma guku kwa ekukuruiro. Riu we na mutumia uyu wa keri na kiana airitu eri anene the same age na Purity. Koguo arathi akerwo riu Purity na ciana ciao nio marahinga kirathimo kia mutumia uyu wa keri. Ni Salome uramera ati Purity ciana ciake ni urahinga mathomo. Riu macio nimo maundu twaturaga twiragwo ni Salome akahitithania uyu na uyu eno Purity matiaranagiria nyumba akerwo ciana ici ingi cikerwo matikarie na Purity tondu Purity niwe urahinga mathomo na niwe urarehe ngoma nyumba atithiaga kwa ngoma utuku ngamahingira maundu mao ati marwara ninie maga guthoma ninie atithiaga kwa ngoma ngatwara ifukuaga nguo ciao aga marota uru no nie Riu twathiaga fasting o wiki ati nigetha ume kwa ngoma kumbe hata uyuko ni yeye ameleta mambo todo tuma kuu akimtu akapata peace unapata peace unaweza kujijua unaweza kujipenda todo wemenaga todo asigoiria alikuwa anaongea kukuhusu. There was a lot of stigmatization ko makumene. Marian wapi? Marian tamereka kanitha tamere wariha pole kanitha waririre haria Ruiru nona opposite Spinners hau uguo opposite Spinners ne kanitha uria Salome ari mathiaga na muthuri wake wa mbere koguo Salome angiakuoire akwire sister yaku ni uratuma mathomo maku matigathereme na akwire na nere aciari aku mutikaririe sister uyu waku umwe mumukirire nginya mwaingira nyumba mutikamwaririe na ngero ati ndikanarie na my mom todo ati marenda kugura kuma kuhoya ngoma no ngiaria na my mom ni arajokia ku rugwairia azina nafanya nikose kukombolewa in her words kutoka kuzimu kutoka kuzimu ati nie darewa kuzimu nie na my mom ati riu dikarie nake haya diathire thukuru mwaka mugima wa 2020 corona igiuka twe mucie my younger brother pia akiambia kwirwo ati onake ni areka ati ni arathie kwa ngoma riu mutumia uyu wa kere wa my dad ati ni arotire uru ati makauga ati ni my brother ati neka ati ni amutwara rugwairia utuku akambia kuhuru na umenye ndoya ujue mtu ana brainwashiwa kabisa twacoka nyumba my dad na mutumia ucio ri no gutuhura matuhuraga ona daratwariria yani mtu atarudishwe nyumbani au conceal au inaitwaje haupewi comfort yani ni stress over stress matuhura tukahurwo ati ni ithwe turahinga wira wa my dad ni ithwe turatumate ciana cia mutumia ucio matigathome hituke kigeranio sasa tulikuwa tunachapwa my brother kwanza hata huyo baba pia si mzuri babangu lakini ni sawa tu though tulikuwa already brainwashed hatuko kwa babangu lakini tulisafa sana juu kama mtu kama mimi nimejaribu suicide tukiwa kwa hiyo kanisa no matirona wanaona tu nini ati venye mimi ni wa kuzimu venye nimeombewa na sitoki kuzimu whereas hata si ukweli. How old are you? So we've suffered by that tumesuffer spiritual manipulation kabisa todo wakoraga
nurehinga muno na niliwaambia at the start of this ithu ni Ngai twendete muno koguo mutumia ni arona wendo uria twenaguo wa Ngai anatu manipulate sisi twathiaga fasting he wiki ugakorwo nurathi fasting thikũ 4 uriage thikũ 2 na tukarara nginya kanitha that whole time ati nigetha turutwo ngoma na we neraria kana era fast ndaria fast na ndio kana ego fast ni kuga atia kai mwathani na hizi sakahora watu wangu mnyinya mwani ini sakahora kabisa hii Yo mama alitumani haya ona dinamwera kindu kingi leo tuma kanitha yore athie kanitha wake wa Haria Kimbo Matangi alikuwa na kanisa hapo athie ko ure ahoreire my mom tondu my mom ndari Kenya leo ure Salome ethaga andu mena mbeca leo akihorera my mom akimwira atiriri ati maundu maya mothe tugereire twi kanitha ucio ngiri wa Kimbo ate ciugo icio hazikuwa zake zilikuwa za huyo pastor yeye hata haku take part in it ati hiyo mambo yote ilikuwa uongo but ilikuwa kuhusu kutoka kwa huyo pastor na huyo stepmother yeye haku take part ule sasa na ratio Salome niwe wera ciana ici from day one mamu wao uria we Gulf ati niwe murogi na niwe uramaroga niwe uramatwara kuzimu nao hende mamu acoka Kenya tondu ni aramenya mamu ena mbeca ahurira mamu wao amwirage ati tiwe waragia ndeto icio ni step mamu ucio mena pastor nigetha ahote ku manipulate mamu wao amuhe mbeca akwendaga mamu itu riu atweke mushirika ku wa kanitha ucio wake wa Hallelujah. Praise God. Wabere ndoka gucokia ngatho ni undu wa inyuĩ ni ngeneire Ngai tondu ni menyete ndurandiraga miaka mingi muno ndiciragia ndi wika kurira nakuo ndanarira kaba kugama kuria nayo ni meria for so many years ndireugaga kuri andu manyendete but hii vita imefanya nijue watu wananipenda sana. Eudi akiuga atiriri no magwe mwena wale 10,000 naguo amuthoma gwe 10,000 no ni atiriri ni ngurugama nire honokanio wa Jehova. Undu wa mbere ndoka kwira YouTubers, those bloggers nejo yatiriri okay no wega ringi toko kwina kioroka kienda gwetha thayo kuna kioroka kienda kumenya horo wa ma kwina kioroka tondu gutinda kioya miena ya riri no aragia na views na no aretongia but please ni moja vete fio na ndoka kwihoya tigukena ndirakena ngitinda ngiaria maundu maya yes kwina wega tuite mundu ta Ngugi wa Karanja ri ambirie kunjia story yakwa tene muno kundu ta Inoro ri manjitite tene muno sawa andu ta acio ri ti andu maretha ati views okay mundu ta my brother ri huyo najua anatafuta fame no andu ange matingikoma magietha fame kugu gatagati-ini ka maundu maya mothe ri kwina andu mena motive itiganite so mimi nimekuja tondu nigetha ndihoe tondu riria muoka kunjetha ndirahota kugasha nijiona kwina munjoete na hamuja post ndiri na thina na go post no mo post but from there nataka kujiomba I'm not ready ko reply ringi tondu ndaria
Ngai ndendwirira mbara ĩno, Ngai ndemirwa. No ndu wa mbere tu tugiuka tuikara thi hana kairitu gaka gakwa, ona ingĩkorwo ndĩkahĩtĩ, ona ingĩkorwo ndĩmũhĩtĩirie ngamũruma ngaruta nguo ngeka, tu nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 itangĩaria online marĩa marĩ ibuku-inĩ tu ũguo rĩa Ngai ũrĩa ũtahenekaga. Na ndũngĩhenia Ngai, ũhenie ngoma na ũhenie ngoro yaku thutha wa maũndũ maya. Okay, rĩu Paulo witũ rĩ, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ rĩ ndakĩũĩ, mangĩ araria ona ndoĩ, tondũ niĩ ona agĩciarwo ndirĩ mũciĩ, na I know nĩ amwĩrĩte maũndũ mau. Kwĩna andũ arĩa moĩ ma, my mom nĩoĩ ma na ngoro yake. Rĩu ndĩiguire akiuga atĩ akire nyũmba tondũ mwana wakwa nĩ akua. Ũi maĩ, imagine twakire nyũmba almost a year tuthikĩte mwana. Yes, nĩ akĩnyongereire ngiri 140 na nyũmba ĩyo na ndĩrĩte ngiri 500. It's more than 500,000 ona ũguo ndĩraiguire akiuga oite ngiri 300. Kwĩ maũndũ mangĩ ndio mũndũ no ngũigua ruo. They imagine almost tuhitania na ithe wa ciana ciakwa by then, ngĩhũthĩra mbia iria ciothe cioneka ngĩaka tondũ nderĩte baba nĩ ngaka, na mĩakĩnyongerera ngiri 140 ndikariganĩrwo. Icio ingĩ ciothe more than 300,000 kĩrĩa gĩothe ndacĩbĩte, kĩrĩa gĩothe ndacĩbĩte ũrĩa mũtumia ehithagĩra ciothe ngĩhũthĩra na gwaka, ngĩbanisha ngĩkũra wothe ndekire. Maũndũ macio mothe, mawega mothe ndaneka no mariganĩrĩke mbere yanyu my family, no mbere ya Ngai ndariganĩirwo. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ ũyũ, nĩ njũkĩte mbere yaku mami, it's even more than 10 times, na nĩ ũyũ ũguo, ngarehwo nĩ ahunjia, ngarehwo nĩ ini, ngarehwo nĩ a ndoka ũkandathima mbere yao, tiga amwe tu mandehire na nĩ ũkũririkana ũgĩtũingata. Kwanja watũingatire na rũhiũ tũkĩũrĩra ĩyo ya gwa baba mũkũrũ ngĩkira. Nĩ ũĩ ma nyingĩ mũno na ndingĩmĩaria thĩinĩ wa social media, I can't. Andũ a Ngai mũcoke muge, mũreherwo gakiripu hau tu, gabasi kau tu kana ndanauga mami witũ nĩ mũrogi. Niĩ ndingiuga ona ndĩna ũma igana kwa igana, niĩ ndingiuga nĩ mũrogi. Ndinauga ndĩna ũma, ndauga atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo na ũma igana kwa igana hau mũnyite, no ngorwo ndĩna ũma kana ngo itarĩ naguo. No nĩ ingĩkorwo ndĩna ũma igana kwa igana, ndingiuga nĩ mũrogi, ndakae gũcinwo. Sawa? Niĩ njuke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ mũrahĩtĩria, nĩ kũmobilize airĩtu ona itarĩ ndona, ona itamoĩ, ũgatuĩka marĩ airĩtu akwa a wĩra. Nĩ mũrahĩtia mũno, mũngĩrahũra mũrika mũgatiga gwĩtĩkĩra. Ciana ingĩ nĩ innocent, some of them are innocent. Airĩtu tacio ndiũĩ makĩhetwo kĩ, ndiũĩ marĩhĩtwo kĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ena ũma wake. Kĩrĩa ndũraga njugaga minda-inĩ ciothe ndaingĩra, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũ ũgatũma nume Ngai, ũgatũma nyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, ũgatũma nyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Njuhĩrĩire o harĩ Ngai tondũ nĩoĩ ũma na nĩoĩ tuco tuothe twa ngoro citũ. Ndahiũhaga, tathikĩrĩriai my family, Ngai ndahiũhaga, no atua gũka, Ngai atua gũka. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 15, no nĩ gũcokerithia, no maũndũ ma matukũ ma tene 15 nĩ rĩrĩ ni First Samuel 21, First Samuel 21, sorry, maandĩko marĩa ngwendaga gũkũti mau. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake Shaitani agĩciria gũkĩrĩra Aisiraeli, kũhũra Isiraeli,
akĩarahũra ngoro ya Daudi, akĩarahũra ngoro ya Daudi. Shaitani nĩ ecirĩtie kũnjũkĩrĩra, akarahũra ngoro ya ũrĩa arahũrĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wokire kwĩrĩhĩria ndikũmwĩra ndĩhĩrie, no nĩ ngũmwĩra andĩhe, ngũmwĩra ndĩhe. Njagĩria andũ gwitũ kanitha ngamĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkagererio ruo nĩ thũ ndũkanauge ũrĩhĩrio, ĩraga Ngai akũrĩhe. Nĩ ngwĩra Ngai andĩhe. Kũrĩa hakĩtwo gĩkwa hake maguta, kũrĩa tigĩrĩirwo igenyo ona ndakanjarĩrĩrie, no reka ndige kũmwĩra ũrĩa kũruta wĩra, tondũ nĩwe wathurire akĩnyamũra akĩnjitĩrĩria maguta. Tiga nĩwe wananyita na guoko gwake. Ruo rũrĩa nyonete ingĩakuire tene, nĩwe wanderire rĩrĩa ndagire mũnderi. And I'm very sorry to those nĩ menyete ndĩna message makĩria ona nduĩka nĩ 200 mandũ arĩa maranjĩra mageragĩra maũndũ ta maya. Andũ nĩ gũkira makira na makahitha maũndũ. Mwĩrutei naniĩ njokeria hunjia ngatho. Okay, kwĩna magĩkenereire ũhoro ũyũ mũno, na nĩ ndaugĩte ndirikane message ĩrĩkũ ndahena ngiuga atĩrĩrĩ, nderwo atĩrĩrĩ, ndungata iria irahunjia Ngai na manaroho nĩ ikũhũrwo mũno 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 mwaka ũyũ, watapigwa sana mwaka ũyũ, sawa, mwaka ũyũ. No rĩrĩ, amahũrire matirĩ na evidence. Haba kũngĩrĩ na evidence, my brothers mararuta ona moya mwetu ĩyo atĩrĩrĩ, nĩndoigire mami witũ nĩ mũrogi. Ndirĩ ndamwĩta mũrogi na ndikanamwĩta, sawa, ndikanamwĩta. No na ingĩmũkorerera akĩroga nyone nĩonwo nĩ andũ, ingĩteng'era ndĩmũhumbe nguo na ndĩmũhithe ndakonwo nĩ andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩhithĩtwo ũndũ-inĩ ũyũ nĩ gĩkumbũka ihinda rĩtarĩ kũraya.